father atukamba kuhugeria githongo kigongona giki na Anita wa Nukwini tondu kwahota kunyitana please gwakinya kindu thaithano ciana ikome raya na mukana tafadhali ciana thaithano cithikome rucio thukuru training na maundu mangi sawa ithe tiguo handu tiego guo itha gigukinya ho gigukinya afu no sawa reke ngire umuthi guikariro 10-0 but anyway muthenya wa umuthi tuna band itu twendete muno makiria yambiririe mwena uyu yes mwena uyu tena Ken Kadarama na mashabiki marugire andu aya meke atia Maria mashabiki Maria inakedia gicai no iciwire but then tugukuonia screen ore by the mashabiki ma Facebook marugire badito kwaje maramita badito maruga mundu wake ni ritorire achikia wa keyboard na wake Darama uga tumuru tu joy they need to be fed sasa kwa Ken Kadarama we love you so much Ken vuta hiyo kitu tusikie kama drums ziko fiti haya nice one shuka hapa baba yangu ndio tuonyeshane master apande hapo kidogo ndio pia tumuone Pipi Solo tuko na Pipi Solo na muthurire we hari go reception ni akuragia kana ni muikamba no ino wega ndimwire uti muikamba ni mugikuyu ni muiko wana ukavati na ku thiini gakana kore ni kia Tony the pianist Ana mambo wow ini agenda ini sasa kuna kitu wametayarisha dancers sasa kaa hapa mama yangu kaa hapa kuja hapa pia wewe ndio tuonekane na wewe kuna kitu wametayarisha dada kuigwa ni kima tu hareia nigetha ngurehere Anita one queen but in the meantime nyamba ngonegereria badi to ya nguvu tena sana nigetha makoro magikama udu 1 2 3 karibu sana mureri wa Inoro TV wera tuthikire gwaku mucithi wa Inoro FM karibu and we love you so much muthenya wa mugithi wa Friday ya Inoro mugithi wa Inoro TV Inoro FM karibu tena sana badi live dini wa Facebook wa kinya hari ya Facebook ogashare Inoro FM wow. YouTube wow yes YouTube twe thini wa Inoro TV na Facebook twe thini wa Inoro FM Inoro FM yes ni muthe ndathoma ne megushare lives muthe ni urathoma aria megushare live ya muthenya wa ndio aria megushare live ya muthenya ndamya ya Gordon ni already atutwarite live ndio twende band nirori kogai Willy Paul shikilia kidogo aterere weto no muhuri wa piano robaru ni riko Diariga taito no nero Arin na taina toigwe digiata kuina kuigwa nini thiti wara marahura already ithe tuigwe ithe reto tene ndo tumurikani I do wa Willy Paul na Alain yes I do okarini ketuiniro ni Pipi Solo no nyine no ndiye githweri ina ni sawa ina tarege koyo ai nigetha Pipi Solo ine nigetha tuigwe tarege koyo twende band Pipi Solo chua yo pua chaka chuku chaka ha bure sana odeli tu eo ne intro odero yes I do kana diru shikilia
nĩ magũcoka marĩthaka kĩndũ marainaya kuma ũmũthĩ Ndĩrũthake maroigue. nĩ ũkũina Asa ndĩma thake. thake maigue ithaka mũmenye nĩ mũraina Hello, baby. Sunajua siku kuu ni leo. Hello, baby. Sunajua siku yetu leo. Baby. Sunajua nakupenda. hello baby si unajua ni siku Hello, Joy. Si unajua siku kuu ni leo. tara kabisa ule sana lakini they are the best anyway. They're the best. Thetigua. Yeni. Dreda nao ngurehere kairitu twendete muno makiria kairitu gathaka kairitu kainete rwimbo rwitagwo gatowero gecama rwimbo rwitagwo gatowero gecama nina kuigania tiga wa ndigona ninge ndiraremetwo niwe ndina wendo no ndire no atio na ngwendete nindakwera endo-inĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ mwendo wako-inĩ tikoraga ũngĩkamicio kanjokerera Ligatoero Gakugezama Kuja Anita One Queen. Karibu sana mama. And you look very beautiful. Pandi tunde sana. Karibu mama. Unaka fiti sana. Unaka Zeraru rumata anie gai. Yeah. Very demure. Yeah. Tuko Facebook live. Naurikana tuena maikiro wana kuletea pia yeye. Koma magegekera atikoige kariga kwimu duraruruma darumwere atukomaga nawe kariga rakerire gakome tenega tone tenginya muvi iria karangu mokireka aligo dadio kirena nioe iria karangu mokireka aligo dadio kirena nioe bakatanyamba manyina wa mwagi karekati yago kona tigako isi vigara nesia omondo na ndinyuaga vigara goko ai no sana Ishima ni mirongo ena kumbio tuirie mwana ume gwakwa ndoire na rori thiaga mara njoe wa macaria mani muica irie nderoga mia muhiki abaraona riria ngurara ndereba ciugaga ni kurita gacira ni gitio gĩakwa ndereba ciugaga ni kurita gacira ni gitio gĩakwa bakakanyamba manyina wa mwaki karekati yago kuna tigako isi vigara nesia omwendo na ndinyuaga vigara goko yetagwo Anita One Queen noma sana kama kawaida shabiki namba moja Joan Shikegwa karibu sana mamake Tarash yele kyokiruga ndeuganewa kaga mushi uyu kaine boira karagucio cia mwere nacia ndamarikia kayunyara arĩte mwendwa kayunyara arĩte mwendwa orara magie ndume kĩgwakwa inioro na rĩthĩnjwo rĩkĩro rĩa cuma mana inioro na rĩthĩnjwo rĩkĩro rĩa cuma mana inioro gakakanyanda manyina wa mwaki karekatĩa gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ wokera Nyandara Trisa na kuona sana Bonves Kuria Modeke Gwamshe Joseph Kamara na kuona The Who TV. Thank you so much. Emi Scott na kuona sana Samiki Bratishito Erinyara Modeke Gwamshe Koitanesti Ikoloni doi digia etitie Gokamulama baby gogwetha Niderira idare uriothe Dorite thigite ni undu waku Koloni doi digia etitie
muongi kwira dadi ati agae migoma baba ikiarite madabi besai yandarete konyukurashia baba ikiarite madabi besai yandarete konyukurashia bakakanyava manyina wa muongi karekati yagu kuna tigako isi thigara nesia mwendo na ndinyuaga thigarago isi thigara nesia mwendo na ndinyuaga thigarago. Yes, you are mother na kuona sana Tabitha Wanjiru, thank you so much. Paul Ndongo Mwangi, baba yao leo mnasema mulali Ranko, this always Samuel Kaboshi, Elijah Bao, Chelsea Michels, Smaili Wambo. Sugoli onale ando atwarosi ohadi to birinaini ya motumia letagoruse duse oshia itira etone mudhuriwe maraya amenya daka odewari wa mudhuriwe duse oshia itira etone mudhuriwe maraya amenya daka odewari wa mudhurio. Tesa kuona sana Monica Kawaboi, Kenywa Kinyozi, Kimani Wasami, Joel Nyoro. Atina leo upatia make roa wani Eragole mutugi mono onakoro masiare kedo Lucia toraga kenate otajoye wa masharia Lucia toraga kenate otajoye wa masharia Lucia oshia itira etone mudhuriwe maraya amenya daka odewari wa mudhuriwe Lucia oshia itira etone mudhuriwe maraya amenya daka odewari wa mudhuriwe. twende sana ati rest in peace Lucy ni DJ Itaniondo Ahmud. Jambi na kuona sana Lucy woi Lucy woi. Etakuwa nita one queen. Anda na gogo kuira liu neumagia mundu hiyoba Asia mangona ngogana tueka dioro pinya kwa mwenda Ikuyo na dugu ni makinya oratane kora mata Ondo anda tiori ogeda rigodo kana keda takimua Shamara. Mwako shemu wangu sana. Tena vimo inekona pisa kamisi maria tuekaga Natumasha tumakasi po tumagatua dimaya Ikithora ojokera kumagone rosokago Okahutiaria utagia ni anitakahorera Etakuwa nita one queen no one sana. Daria Shabekio. Mbona mimi na virida. Wapo. Iyetiariri kundire ukiraga twarererie Ukendiga tari kwa irima no kiriganero ninie Ando ya teru na mevuto atu iya torera tu Musiene gukiraneria ona kumanageria Shamara. Hani karia na kuona sana. Tena vimo inekona pisa kamisi maria tuekaga Natumasha tumakasi po tumagatua dimaya Etikithora ojokera kumagone rosokago Okautiaria utagia ni anitakahorera Wokere. Tuko na moto sana. Moto sana. Wapi binja leo sipigi? Niko na makeup. Siwezi piga. Gloria
njere maito ito ni atoiria ndara kuhika timo iguroko nyandore mathie makareko mena meciria matheru tuko live Elima wako tena kuona sana Bondi Wana. Nakuona sana Dimiro Kingori wa Magumu. Modero wa ena problem. Ndio mahali. Timothi yako ina esa ile. Twende sana Anita. Shamona. Twende sana mama yangu. Uko noma sana. Muthenya kiroko gwathera ari mundu mwadirikanaga Twende mama. na kathaitha Ngai amwongerere matuko na kendewe maito hito gĩtũmi akuire ndekwa meri kenda na ndaigana kũruta mami na njiara ndingĩakĩra mai na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wĩiwĩ mami maito amboi nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaimana thome Hapo sasa mama. Shega wanyi na mkua. Jessica Wagari na kuona sana Madio Mwangi. Na kuona sana chamba wa makutano. Pike wa msona. Rĩrĩa ndamenyire kwĩmiria niĩ ngĩthoma cukuru kamĩendana tharĩ ũkagĩra tene mami ũkandugĩra cai mami wĩtuĩte ũrĩ mwarimũ thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũria nakĩ no tondũ nĩ ndairwo kana gakairĩtu nokĩo ndagetire gwakũiũiũi mami maitũ wakũi nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaimana thome Mheshimiwa Emma, wekole mwana wa Nyeri. Salimika sana Emma. Investor James na kuona sana. Wagari wa mwalimu. Salimika mama. wanyonera nyina wa marũa mũgeithie ndamwĩre nĩakenagia mũno ndĩbamuinya ndathomagĩra gwake hwaĩ-inĩ ake aciana ikire thome kuona nĩ ndarekirie university ndikuita mũitori nyoko no matuko marĩa Ngai akũnjiga thĩ no mami no nginya ũrĩa tũnyue wĩiwĩ mami maitũ aitĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ayo Cheza mama, cheza mama. Yo, kirae. Woi. iko Cheza mama. tigũragwo na mbeca Mangai. ũtũragia kina ndũkĩrĩ witũ tondũ rĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa ũrĩ hurunja taũni na njuko kĩhara Kehara. Ujambetie kandu kata thegere Ujambetie karura kwe mashava Ituonaga mihumo Ano ndũngĩ ũngĩkaĩ Ũtagwata tende mathiũria mũindi kĩhara Noma sana. Maikiro Wene ũmenyaga rĩrĩa kathĩna Mangai. ndĩraiguire atĩ waimera igĩrĩ ĩgũini wakothire mũndũ acoke kwao kaĩ ũrambĩrĩirie kwaria na Ngai kĩhara Okere.
kanua na sindano mundu kiherehere kanua kabiuta thathi mundu okaete orata munuko kihara Doma sana. Esther D. Umetulia sasa. Shiroka Moranga. Drama Kijoki, thank you so much. ukimenya kiria kikiduta muoyo Gashuna. ukatiguaga inorokina kana nduĩke bubu kĩu no kũgũra ndatuĩka bubu raragio kĩhũra ndĩra ndatuĩka bubu raragio kĩhũra ndĩra Cheza mama, cheza mama. Etago Anita One Queen noma sana. Ani ndugu na kuona sana Lija Jo Kishko hai rais ni aje. John Steve Austin Wambo. Ikairi Rogo. Joseph Bukamoya. kumata tigana nawe nĩ mĩaka ĩtandatũ kumata tigana nawe nĩ mĩaka ĩtandatũ nĩkĩoyĩra na tũkuopi babagi nayo kiuma gwakwa wehĩtaga na tĩri ũrĩa ũtagacoka kana twĩtwo ngui hamwe ũrĩa ũtagacoka kana twĩtwo ngui hamwe thimũ kokokoko tuco message ciori mũtiganire rĩa ndarĩ waku ihinda nĩ rĩathirire rĩa ndarĩ waku ihinda nĩ rĩathirire Agai. Woza. Pastor. irato na tũnyutoria twananagia tata tũtiga kũnjĩtia gwiti tũcemania nduka na mwarĩ wa nyũkwa tiga kũnjĩtagia mbia wenda wakwa wothe kwanyu nĩ wathererire wenda wakwa wothe kwanyu nĩ wathererire thimũ kokokoko tuko message ciori mũtiganire rĩa ndarĩ waku ihinda nĩ rĩathirire rĩrĩa ndarĩ waku ihinda nĩ rĩathirire Kamara Jaya Mwabarisho Kirenyaga Shaolin Shko Emana Wakama West Kara Wawe Dandi Washira Wemona Wakaraboya wagenda kũnjĩra mothe twĩkĩte nĩ wana wagenda kũnjĩra mothe twĩkaga nĩ wana ngĩgũkirĩrĩria wahĩndĩria ngakuoera nayo ngena ũndeta marigũ igũtũ-inĩ ũgĩthiĩ kuoya ũkĩhũkĩndiga ndĩ na nyota ũgĩthiĩ kuoya ũkĩhũkĩndiga ndĩ na nyota thimũ kokokoko tuko message cia wana tiganire rĩa ndarĩ waku ihinda nĩ rĩathirire rĩa ndarĩ waku ihinda nĩ rĩa Timo Kaka Cheza mama cheza Cheza mama Wop Kira No one sana Twende Jamuvata shini ya jarama sidi bodi negadeta kidoko Jamuvata shini ya jarama sidi bodi negadeta kidoko Yeduke wanyo kabi Akuona sana keduke wanyo kabi Dani kumbi Ili anibacha na kuona sana Triza Ngoge Jarabwage Koba Jerwaji kwa Zanzitu Waidira wacho moke Ele kame yako na yaku nisiguithanirie na ngĩkwenda nĩkĩo ndĩrakũinũkia mũciĩ ũrĩte kenda nĩngakora mũrũgamĩte na mwanake ũrĩa wagũciarĩire mwana ũcio waku na mwanake ũrĩa wagũciarĩire mwana ũcio waku Jarumata shini ya jarama sidi bodi nĩngwendete kĩndũ gako Shomara Thank you for sharing Nyambere ya masheta kwa mwa Facebook live Asante Sha Emonosi aku anakonosereire konyo menyaga atebe tiga iria ngai uria ngukwira umwone gweta maito soso neidiketa yawendo nie nguruteire neidiketa yawendo nie nguruteire Jarumata
Shady shiny ya jaranai city body nega data kidogo Ari ane mashete ni ndreda kurororo riu Jaka dimana wa YouTube live Inoro TV Kidogo Yenda kame yako nesiego idhoniria Nage kuenda Nekandela kuinokia hushie Kuenda kenda Nekakora moroga beta Na mwana kearea Agoshereire mwana oshe waku Na mwana kearea Agoshereire mwana oshe waku Jarubata Sheni sheni ya jarama City body Nega data kidogo City body Nega data kidogo Twende sana mama, twende sana Agodonia koe musa wadhima Godoni watizika we, godoni we Okay, ugore wa visimate Daina Vekatio menyane kuenda Utige ugimagira Wendona kayuni Onyinagia gesandi atiata mwana ndigo Kana tare adasi ariwa unyamaragi Shambara Vekatio menyane kuenda Utige ugimagira Wendona kayuni Onyinagia gesandi atiata mwana ndigo Kana tare adasi ariwa unyamaragi Johnny Shikego Asante sana mama Thank you so much Kijana mwesh Inekuga Maita miguare oke mbogo Nigo kigwa de madare Daka noli eneke Dero nata omena Todo dire mambio Kariganero munye Digira bune chora Macharia wa ilimu Iani Mwana wako mukiseria Nigo data kido wako Tiga kuherithia Koro amenya munye Di aria wakinyira No igore murago Agoro nyigire Negutuma Muthia na gaterua Tondu mageria hau Maitũ no kũrĩra Nyumĩte thĩ nĩ ũndũ waku No ciarĩtwo toniĩ Ona mami wanyu akĩigua Ani no kũrĩra Iani Mwana wakwa mũkicĩria Nĩngwendete kĩndũ wakwa Tiga kũherithia Koro amenya mũnyendi Harĩa wakinyire No hingũre mũrango wa ngoro nyingĩ No hingũre mũrango wa ngoro nyingĩ Antone Mwaura Gedua kama shua Noma sana Simonga Jerry Gethongo Soja Modoro Sophie wa GNM Collection Mwana wa Roiro Sophie Moto sana Iwa masaria dierega koina cia wendo Wa masaria dierega koina cia wendo Aterere. No karori tariri ndehetetwo Gũmberia mũigaga rũmene rũmani Nĩ mahani nĩ matũrĩithirie bako Nĩ mahani nĩ matũrĩithirie bako Nyita wega na ũnũmie tu Reke mũigage ndĩkagũthiũrũrie Reke mũigage ndĩkagũthiũrũrie Yo, that is my song Sitaki Nenda ngothiũrũrire Ũkire rĩrĩa ngoro yagũbataire Ũkĩhũra nawe tondũ kĩnyenda tu Na tũkĩgĩa tuona tũkĩerũho tawe Reke tuonage matunda tũgakena Reke tuonage matunda tũgakena Nyita wega na ũnũmie tu Reke
tondu yesevire koro no ni urimu tondu yesevire koro ita wega na uno mietu leke moigage nindaguthiururire leke moigage nindaguthiururire Dathite atigarĩtie ndagĩka 26 etagwo Anita One Queen arikane mũthenya wa mũtũrĩo na nginya Mike Roa Roa ngothi tabele tukanio meciria kidogo Anita One Queen akagera na tindie ndoigire aguthakara we upore muthaka na tindie ndoigire joy aguthakara we ciarwo ri muthaka wokera wa masharia tindie ndoigire Anita shithagia tondu twendaniranie ndimonokie ona kuhakiremba ina twakiendana ngiriganirwo kuna ndari muhonoki ina twakiendana ngiriganirwo kuna ndari muhonoki ikamenya niguo no wendo ndukiarekire ndigutiga ikamenya niguo no ndingetiriririe gugutirika wokera Shira kuna kinya kashokia piru Totoni kai wigiria tumendanaga Ina koge kinya Yeneka ea wagereiro he matatu Ina koge kinya Yeneka ea wagereiro he matatu Unafaa uchomeke mara 2 13 Riba cute. Wakera. Tadiega kigo kona ine wairi more. Tadie kigo kona kero didai. Eigwa gwathie mwakwera raini riba cute sai ni maheti. Ikamenya niguo. No endo tukiarekire ndigutiga. Ikamenya niguo. No ndingetiriririe gugutirika. Cheza mama. Okera. Itachita dore mona shakina sharia modo. Masora da ondo methini kurira jara. Gakogeria muno bitaboekaga. Uria mangetigithania na mwari wao. Gakogeria muno bitaboekaga. Uria mangetigithania na mwari wao. Ni mwana reko ikomukiria kisi. Ni mwana reko ekwira vitareta. Ni mwana reko egokururira karenda. Karekisha detina ndagetiria mundu. Karekisha detina ndagetiria mundu. Timwana sia.
mwendo kwetie menya cama uiwa uke uremeneru aroe uke ni uri muhago uremeneru aroe uke ni uri muhago ni mwana riku ikamukiria kisi ni mwana riku ikwira witareta ni mwana riku igukururira kareta karekisha ndeti na ndagetiria mundu karekisha ndeti na ndagetiria mundu Daidano ndeka mirongo ine tagwanite one queen Doita Moini Yunis Basho Wamboi Jerry Baba Twende sana gashara waifu Igotha karaitari muthaka ndidi Igotha karaitari muthaka ndidi Tabo Yugima wa mwere na muru ndidi kuo Maheke ni ati niende muhari wa roa Nire wakera vigia gucera na muhari wao Ni mwana reko kwa mukeria kisi Ni mwana reko kwira witareta Ni mwana reko gukururira kareta Karekisia ndeti na ndagetiria mundu Karekisia ndeti na ndagetiria mundu Ambitious Alice mwana Naivasha salimika sana Anita Shikotimo Kanjeri Doita wawa Goika mawa Gethera ibote wa Oscar wa Masana Akena timeki Anita niye no goima Kalohe no kabe no kainokia guako Kurayuraga nega kiario arekara Akena timeki muthanyo mweno goima Akena timeki muthanyo mweno goima Ni mwana reko pamokeria kisi Ni mwana reko ekwira witareta Ni mwana reko egokururira karenda Karekisha ndeti na ndagetiria mundu Karekisha ndeti na ndagetiria mundu MC Kemashu Steve wa Israel salimika sana Jerry Baba Meja Kawajiko Aruranda Raman Inagaskati gako Kawa pipi solo mikono ya solo Noma sana Deye que coño le oke Estate kuiretia wakajuma Ni hari no ndura thubura ngoro yako Na tondu njiguaga kwa mwaria gukiura Kwa mukiri ikorire tane nie nikuaria Kwa mukiri ikorire tane nie nikuaria Ina sopio kwao Ona rorosio ndikwenda Nokanaga akaduta maitu ndegukua Ina sopio kwao Ona rorosio ndikwenda Nokanaga akaduta maitu ndegukua Hata beba Wokera Echumae tuku akinyira nyumba rushini Arimurigwa kenda kuchinira mwana Ijoe kuhurie kaida hikeire ng'ombe Agai Ijoe kuhurie kaida hikeire ng'ombe Neo Ando hamo Neo Ando hamo dhuri nieke heo ng'ombe ke Ando hamo dhuri nieke heo ng'ombe ke Enya sopio kwao Onarora shioni kwanda Nokanaga akadita maito ndegukua Enya sopio kwao Onarora shioni kwanda Nokanaga akadita maito ndegukua Charles nakuona tena sana uko ndani ya mtambo sana Joari jero nakuona sana Teresa Ngoge tawala wake kuni Asante sana sana Tune sana Charles Kulaba nakuona sana Niweka wega murua maitwari guku Ethe thuri mutumia uyu acokio kwao Tondu muingatwo na njuguma noricoka Kwaria kihoto segekwenda kumakume Kwaria kihoto segekwenda kumakume Ini acokio kwao onarora cio ndikwenda Nokanaga kanduta maito ndegukua Ini acokio kwao onarora cio ndikwenda Nokanaga kanduta maito ndegukua Inokahiga kanduta kwao ndegukua
Neke rara mwini. Kanyana mahali. Jumaitu kwa kijira nyumba rushini. Ali more wakenda kujinera mwana. Gashabikurie kainda na shagia ngombe. Ando amutumia kete ngombe. Ando amutumia kete ngombe. Ina sokyo kwao onarora shoni kwenda. Okanaga akaduta maito tegukua. Ina sokyo kwao onarora shoni kwenda. Okanaga akaduta maito tegukua. Sa Steve ni aje. Boy tumekumisi huku. Konyita nira sa Steve. Ulienda wapi? Woza. Nakuikira nina mwirire munyeti. Mbere yaku nditari na munduru miongi. Nani ambire haki ya kundigira kana. Ni wandu kwini na tinie ndendire athie. Shamana. Nitakwirire kuna ndukihota kunyenda. Utakiapa uhote kwenda mwana wako. Gitumi ucio nota nyama ya mwiri wako. Ikimasio anita ni mo maisha makwa. Kana gako menyage ni thakame yakwa. Ukigathura umenyage ni thiuthuire. Koro wakenda no nyonage ni unyendete. Tondu no uivege ni thakame yakwa. Georgie Tontia Karo Diva. Engineer John Mwone kipita wala Shosho MC. Pero John Skim na kuona sana. Nyandarwa Trusan Jackie Mwabo. Mureza kwa choro. Wirigite kujira tiga tuare gishagi. Kwa gukawe ni gwate kare rode shoe. Akure rode mami na ithu tugikatia. Na timuayo anita na tigo kwa gueta. Compromise yedoyo ingehota gukwenda thure mwana wako gitumi uyu notanya macia mwiri wako ikimacio anita nomo maisha makwa kana gako menyage ni thakame yakwa ukigathura umenyage ni thiuthuire koro akenda no nyonage ni unyendete tondu no uivege ni thakame yakwa. Mike Joki na kuona sana Sheila na kuona sana Anastasia Nyambura Getao Shege Gone na kuona sana Deriki Kamango na kuona sana 1 minute dakika moja Jenny Morandi Uriokiota gwitwika mutumia wako Uriokiota guikaranagia na mwana uyu amwendetaria we ithe mũciari tondu macio anita ndimo maisha makwa dakika moja wirigite kujira ndi mundu hore gicagi kwa gukawe ndigwatiarerwo ni shoa akorerwo ndi mami na ithuĩ tũgĩkatia na ndĩ muoyo anita na ndigũkua nguĩte kana gako menyage nĩ thakame yakwa ũkĩgathũra ũmenyage nĩ thiũthũire korwo kenda no nyonage nĩ ũnyendete tondũ no ũrĩhege na nĩ thakame tondũ no ũrĩhege dakika moja nataka kukata kifuko gya kukemwe mama yao Joeli Nyoro David Moturi Gone Rosi Moigai Sasikoi Atujaiba Nĩngũkũhora mũtirithanie nĩngũgwĩtĩkĩria ũkamũhikia ona heruo nĩkũmĩrĩria ndigano ereruo gwĩkũragwo Nĩngũkũhora mũtirithanie nĩngũgwĩtĩkĩria ũkamũhikia ona heruo nĩkũmĩrĩria ndigano ereruo gwĩkũragwo Ndĩrondire hake nĩitarĩ noke ndarĩ nakĩo ndĩmũcũa angĩkorwo nĩngũithĩtie vario ngũithĩtie ngĩrutĩra ngũkenie Inakuigania tiga watigo na nige ndiraremetwo niwe ndina wendo no ndire na hoti ona ngondete nĩndakuohora wendo-inĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ mwendo wakwa inire tikũraga ũngĩkambicio ũkanjokerera ndĩgatoero ũirĩtu nĩrĩtwa ndĩtũraga nĩkĩo ndĩhothete ngũciarĩra indo nĩ hama ya mathiko mawendo witũ ndambire rĩmwe Ukembia kuona ndiwe fashioni ukiugaga ndatwĩkire ikoro ũkĩnjĩte ikoro ririkane irigũ nĩwe honoririo kĩrĩ Ndinakũigania tiga
ndigo na ningedira na matone ina wenda no ndire no hoti ona ngwendete nenda kuhora ende gutire kindu itari mwenda wakwa inire tikoraga ukikambisio kajokerera ndigatwara 1 2 3 kamata kwa ukaanita kwa rwimbo rwaku tonie ruhumagia ona mwene kuja hapa kidogo tuone kama maiki yako itafika. Oh yes, ene gukinya. Karibu. How are you mama? I'm good. Mbona umesweat? Sana. Taina kifugo kiukia korasia ya rwimbo rwaku. Kiria nyendete. Dina kuigania nyendete korasi. Dina kuigania atia? Dina kuigania tiga wandigo na ningedira remetuniwe dina wendo no ndire no hoti ona ngwendete ninda kuhora ende gutire kindu itari mwendo wakwa inire tikuraga ungikambisio kajokerera ndigatoero gakuge samo dina kuigania tiga wandigo na ningedira remetuniwe dina wendo no ndire no hoti ona ngwendete ninda kuhora ende gutire kindu itari mwendo wakwa inire tikuraga ungikambisio kajokerera Digatoero gakugesama. Robo ni rojo horaga. But that's a good song. Thank you. Na kule mwana wa TikTok, YouTube, Facebook. Jitaga Anita One Queen. Anita One Queen. Anita One Kamera Queen. yako nino. Jitaga Anita One Queen. Kila mahali. Anita One Queen. Na rwimbo rure YouTube by the way. Rwa gatoero gesama. Rwari YouTube bele. Then ndiyo ni atia gwathire. Rumite ni kirwimbo ru. To andu akiono hudia menyire. No andu akiono umakirono but nindira rucokirie last like 2 months ago. 2 months ago. Yeah. Rwimbo rwitagwo gatoero gesama rwa Anita One Queen. Actually that song is, I don't know, 100. I give it 100. Rwimbo ruthaka muno makiria. Na ngorie ri watwira TikTok, YouTube, Facebook ni Anita One Queen. Nginya YouTube rwimbo ni rwa gatoero gesama andu methi merorere ndendete to ni rwa Jino na ruma mundrume ati ukinjita ikororirikane irigo newe wonoririo kiria chunga sana tatugeithiria andu maigana na mitambo-ini. Haya, wabere ngugeithia muthuri nyendete muno ni my dad. Ya ni muthuri waku. Wabiriria wega warikia na mwire. Asa my dad yetagwo Munyeki ageithike muno ndimwendete muno. Yes. Gwendete muno baba. Joke ngeithie twana twito. My 2 sisters na my brother. Joke ngeithie twana twakwa. Ditwana twiri Joy na Dylan. Kuma ujo ngeithie my cousin nyendete muno etagwo Titus Dego. Akoragwo haria Orukarao. Then riu mashabiki. Riu acio ndiwe. Nima ndingihota kuge mambiririo ni MC Kimashua. Magithi mashabiki makwa mothe magitengera mugeithike muno haria nginaga etagwo Club Kings Kitegela. Magiithike muno. Yes. Mani manyitiriyo na njira nene andu agitengera. All right. Yes. Thank you. Ndugeithia Joani. Ugihoka anya. Riu mare. Ngai. Ugihoka anya ndungiuga Joani cikirwa. Uheo tukanya. Iro ugeithani. Ucio na no ahitiririe ta mikoro kwa jaige ya kumugeithia. Joani shina kupenda mama. Thank you so much. Thank you muno ni twakira ndu wa gutucerera gukora ni tukwendete muno makiria na ngirora na comment gukwa andu marauga wa macaria ngorageithe na kimenyano ni ndirageithe ni ura message iraingira na ni nyingi muno maki kwanja niyo kwanja ingiona ukiandike ngurugaga kiriu ati achome studio na Royal Media imenyamaza tu niwe mundu wetagwo Rosie Jegauria nataka kuchoma studio na Royal Media imenyamaza tu. Haya, mundu wetagwo Taras Banju na kuona sana. Mundu wetagwo Estandra kuona Estadu una Estadu Estadu kwa jabirie kuona ngina no riu thaisi era ini proper muthi kumurora kura mwana wa Facebook ofiti sana. Derek Wana Ikuru Facebook profile yaku ukoragwo wikirite Inoro FM. We love you so much. Thank you muno makiria na kustra tabi na kuona sana. Jegawanyi na mukuha mundu wetagwo Julia Wothaya. Ati leo sijasalimiwa. Kwa nini mwana complain watu wa Facebook? Wewe watu ni wengi sana. Julia Wothaya ni arakara, Julia Wothaya reke gugeithia ya mbere, Julia Wothaya rita rya keri, Julia Wothaya rita rya gatatu, Julia Wothaya rita rya kana. Ngukira. Kari maita maigana. Sisi kuina kuona sana Tayran Wesh ni gatha muno makire murito Gabriel Kivui murito James Fixin na Shiro Kamuranga ni gakuithia mano cio wina ndo. Ndina mundu wetagwo Wahana emona wa Kasarani auga akotune sana ginya mugendi wa goko RMS wa accounts arauga show iko juu sana. Mundu gwetagwo Tonui emona wa Mwiki arauga mena Susan na Muindi na mundu wetagwo Joshua na Muturi wa Karimi Yes. na wengine hata Mso ndani
ako ndani kabisa na mundu witagwo Irene Menjos ni thengio muno. Alright. Na mundu witagwo MC Chapo Animal Planet nida kuona mundu mwana wa Seattle turero kuma Seattle ni Peter Gashao. Thengio muno. Peter Gashao, asante sana. Na Karo Amadhuru wale mwana wa Mwiki, thengio muno. Na Wajiko wa Sun City. Thank you. Yes. Mundu wetagwo John Shiki wanda kwa nakuna mwena wa YouTube live tuko na waona haya YouTube live Inoro TV. Yeah. Hey. Ate Inoro TV YouTube live. YouTube live. Adu magana matano ma 7. No nejo imwetereire ruwa. Tondu Anita ni igirage uthi. Ino na mwire tu ucio. Ene ni moru. Ucio ni moru. That girl is a bad. Na ngari ugo ndenda kuigua instrument cia mundu witwa Mike Roa kana ne njega tukiaragagia guo. Yes. Najua mtu anaitwa Wesley atatutengenezea fiti tusikie hizo instruments za Mike Roa. Piga kitu. Ejo imwatari ajoka gomo. Mundu witako wake na Esther Theuri na kuona sana Edwin Kanyondera kwa mwana wa YouTube live Inoro TV. Witako Esther Theuri, David Olepesa, Kevin Goge na kuona tena sana mundu witako Mary Moreithi, Wilson Idegwa, Raymond Moiti dada kuigwa instrument giara giogwo. Mundu witako wake na Rene Gatho muno makiria, ne Gatho Anita One Queen ako 101%. Siona keri. Man. Ivansi Jaga Santos na kuona sana Willy Wawelo na kuona sana DJ Ngash Kenya na kuona Natasha Njoroga, David Olepesa Munyiri wawa eri mwamenya ndego ko nego iteka Salvia Joan Shike wakamwira muiteketa YouTube live tekejoke mwana wa Facebook tugoikara tugisida na gwa na inywe Facebook live za sikoi Tairan West mwana wa Facebook live Inoro FM Munyiri wawa ndona Gordon yake jira jathoma mashabiki maki Gordon wa Inoro FM Gordon wa changa vitina ni fitina ama ni nini acha fitina Gordon Oliuka kurumira hawe Alice Rispa ndeno wajija famwe wa Facebook live ya mudogo etwo Inoro FM Shiruka Muranga ni Gatho Jorom Tamu ni watika kunegenda ni dako geithia ruge ithika rege Jackie Maina. Asante tena sana, tuko na watu wengi. Nataka nisikie keyboard. Nisikie keyboard kama iko. Yes. Keyboard mtu wa marefe yangu guza murima. Ene Ona Doris Waboi amushiri yakomeje muno Joy. Yes. Bas Modo etago so hiwaida Fedi kwa mwana wa Inoro FM 100 volume ekinya 100 na soka higa matoso hitoni toe mhono ku tabita. Bas nataka niwaletea Mike Roa baba yangu alafu hawajui haiti ya Mike Roa. Kinyano era hiyo nini na todo eguka ulio alisi wa seti microphone noma sana. Karibu sana baba yangu Mike Roa Ngozi kariki George ora akithia na hau Twena hapa kwa hapa. Tigo goraria ndio kuga oroa aore. Eza wote usi wadarama. Pipi Ken. Yero yadarama. Dore. Ken kadarama. Ro ajo jigana kamodo kau. Ai mane. Kau kake. Badi to ikare dhero la gita. Pipi solo odome solo na Mike Roa. Mudogo ito Tony pianist. Oyakara muna ifuku. Kagurukire mwana wite. Kai. Okire guku igwana ndukire tugo tene akiri muhoreri. Ni koina. Atoka koina. Na moro wa muthi toka koina. Kade fange ndiri wagathe. Iwe kihiri. Gai. No ajitaga Buddha. Akura. Amukuria. Acokire kumuona haha. Undu ucio makitie muno. No kaheja ngoro yaku. Ona akiuga ni mwana wakwa nyendete. Ni mwana wakwa ndite. Ni mwana wakwa ngukuria. Ikinya handu. Riu akinjiare. Family yao tiani. Aterere ro atora gutestigite no tuigue kana age. Yaga mutu iro ikuhuragwo ni mwana ungi wakwa. Koguo na ndare ukirititie. Kai ni tari mwana waku othe ni ciana ciaku no nie. Aure no mathie macenjie. Gugaruruke. Iwe atiri
Bea nere ya kabere. Bea ka ndu. Ne gorwe nere ya kabere. Tautia pita. Gai. Vuja watu unataka kutuvujia nini studio? Wacha tusikie. Ketoigwe. Tahura Kenya mkeu. Gai. Tahura Kenya. Karibu sana baba. Niachia shida. Sugo siambe. Thank you, Wesley. Thank you. Nego inariguma neki Dakinya gwito kangema ni dathonde kiesai Wandware amata ya kinyi Ya korona ya nini makimenye muiki Mundu muge gaya gata na kura Tutulie hivyo Siandente godome higi nyumba na shongo kushika gona mchakoe Ano iga na deo siara na mwere kumbini sia mukale ide agona mambura Yatago my groa Mwanduri Ohorera te baba Stava reno e quagira mono Mwendo wakwa ne makire ni andware amokite sai Kangeina nyakenywa no rweredo Muhikini uyo tomete mburi situirie nyiri Tukumenywere ke twitambe nayo Toyetane kerwa uke maitwa giuka tengere Agetoria kana twina marwa Mahendi meni tondo gwatweka ni mumaturanywa Tathigari cia waitina irinjira Erire mwendwa na maito mutitige kumaka Darioka ikagerio ligito Mayane marua maria ndane tuoni mubea Na gutire muthungu na mubea Turio hau ndagagioka itweka neirie inoro Sikiugaga ate njoi ni muku Mwendo wakwa akendira nituharaganie sai Barandere mwago ona mwamiona Kiroa Kahinda gotua mata gotiri waragirio Baroretio amwe takaragita Tugitwarwo gwacibwate tukahurwo matina Mwendo wakwa raire kwanya ciarawe Muthuri umwe wari na mbue wanyuite miuma muwanja Niwe watumire tureke Abwahuragwo kinyu Abe tutige tuthi na mbere no ibo tuthie ni twi sawa no na twahuraga no ho hau tuthie na hau tukahurwo matina Mwendo wakwa
Araire kwa nyasi we Muthuri umwe wari na mbui wanyuite miuma mugwanja niwe watumire aturekererio akiaria na muthigari kabuteni wakamenja yenda thina yo ndiagaga mutegi mwendwa wakwa ngwendete ni undu wa kumiririe thina kumanyere nginya gwitu kagima irungi marigo iguru mwendwa na ndungi njigathi reke tugatigithanio ni gikuo ciana ikome wamenya ciana ikome onawe ndio mambiririe twigangare Ngai ateithie mukue muriere mundu wa kamera nawe Ngai ateithie mukue riu tutiwo twe wiki atere maikiroa Muthuri umwe wari na mbui please don't abatongire ndaci asa mau ketoini oguo kuai na kwenda kwanyu kuai ate oguo tu tere oguo muthuri umwe wari na mbui kinya sei niwe watumire turekererio akiaria na muthigari kabuteni wakamenja yenda thina yo ndiagaga mutegi gogothimere hau maikorogo na uyonage ũũ Kaiga kare weru Ikonga tuma undige Kaiga kare munyu Nokonga tuma undige Kaiga kare munyu Nokonga tuma kemushi Wakikuona no akwenderia nginya mwana Kanderia mesi. Iragotire ni kwenda nicieko iria wananjika Iragotire ni kwenda ni murio wainirie gutu Iragotire ni kwenda ni murio wainirie gutu Tago maikiroa ande ano sha Kohorera Tirane atanguikite mwendwa Kerimo getioragwo Tirane atanguikite siti Twariririe tucokanwo Tirane atanguikite siti Twariririe tucokanwo Sokia rwimbo ni rwa gucokaniria Erwa ye ini akanie na benyine ucoke wine Tirane atanguikite siti Twariririe tucokano ini ari na thauti ya kairitu Maria aza ni ukujita ate oine Maria wana jeka okay ne maige asa eni na ketia na kofu atere rukeine Maria wana jeka ne maige na soria kuno yato Maria wana jeka ne maige soria kuno yato nekia rwimbo wega Maria wana jeka maige ma tokyo how to you know how to Jitira imak juice. Micro tamangkaya na siya siya. Dokaine. Siya na tutiga rugo ina boro tu ina rugi. Bori. Guy. Nateka. Katika taidia modo to inda to ina
Moto mwana Maroa maoni Wandiro neawa Natotia menyaga Tiwe murio itauki wajuki Natotia menyaga Tiwe murio itauki wajuki Muti Lea Hamida Muti Tukine joy Oh, asa kutumo kore Muti Muti Twarie wa muti Muti Kema dia kureire Ge Tina ine kiabu Kazima Na iglesia rosia Ugo tora tuliago masiaro Na iglesia rosia Ugo tora tuliago masiaro Amuti Imuti Amuti Imuti Mutungu muiru Amuti Museke muno Amuti Cha cha Ale amata oe Muti Newa ongainato Muti Rutune na roiro na rwangiri ni na ciothe ni magambo Rutune na roiro na rwangiri ni na ciothe ni magambo Shamara Eni Shamara Diga iwe sokia Moriri kane ante Kere kuagera Mwoko ine Siana itore moyo Kere kuagera Mwoko ine Siana itore moyo Muti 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 Etago Mike Robino wa Inoro TV na mwana wa Inoro FM. Karibu sana Nyabu Kenya G Leo wanyiro kenie Iga igwe sokia Moriri kane ate Ngere kuagera Mwoko ine Siana itore moyo Ngere kuagera Mwoko ine Siana itore moyo Sha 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 Ario awana leawa Geketi gesuho Wagochu anakyo Yerenya inoge akane mwaki Wagochu anakyo Yerenya inoge akane mwaki Muti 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 Kuma ke madiakwe Dogoto amenyire Mute usiore morio Iburio muno itauki wanjuki Mute usiore morio Iburio muno itauki wanjuki Siana sitire irano Masiko komada Dita na naika mirongo Saki ya ule kukwira Kuma mothe Mwendo anendarega Kwaria nonge Lere aturi nae Ona koro Ewande asianyu Nindarega Nandi kwenda shuria Kuma mothe Mwendo anendarega Kwaria nonge Lere aturi nae Ona koro Ewande asianyu Nindarega Nandi kwenda shuria Jano ajuja bamwe Kolo
Ero Morina kuona Sandra making Jockey Winnie Best na kuona sana. Magi Mwaven. Samon. Ugayo tende kazini yaku. Na niwe osio watu warua rumande. Tondo ira aruto igotine. Maradesa nangaga nyondo waku. Nenie watuire kerimo kia endo. Ando ayanyu makinye temiro. Tondo aurea wasemania nake. Uyu newa tata nayo newa mama. Ok, mon avance, non, mon avance. Idenekio, oya garoda. Magotore, tene masiagendo. Gare aire, ongo igane keromi. Nindarega, ona mene maisio. Nindarega, oanda mongoro. Nindarega, nanda tuatikirumi. Waria nonge, ea tole nae. Nindarega, otukania endo. Nindarega, oanda mongoro. Nindarega, nanda tuatikirumi. Waria nonge, ea tole nae. Nindarega, otukania endo. Esa Mike Roa. Akuona sana. Ashaja Karis. Zawani shikewa. Toto hodari na enwarega. Meru na cheka tu Zefania Nyamu. Akuona sana Quinta Gobe. Oma sana. Toita Moini. Ithe wake baka. Ole ndikereria. Alio valizo. Sha. Akerea goku. Sha. Egu alea goku. Sha. Yaranyiteto ekurea goku. Sha. Yuriyo ni jaji. Ekiweka. Ekurea goku. Oitiagero ne kurio. Jega wanyu na kuona sana. Onesima Moina kuona sana. Solo. Ones. Yore wale goku. Tone jari tode te goku nekehi Onesi Sakuja zima acha nikaya hapa nitazima leo nitazima ngoja uone amonya na gyo kuna gya tiwe kwa modo yo wako seti daigwa gekuyu anasema uongeze hanisiki we Gomedina na moja na leo. Hey. Ire aragando itoko nanare tuatoi. Eno kinya tore atendo no guakore. Ire aragando itoko nanare tuatoi. Eno kinya tore atendo no guakore. Banana romenya Oiara tae Mutire kagando itoko netare nome Niraigo mwone muyoro Oiara tae Ange makoiga ya rwani Kuwagona rwani Shomana Ni watu mnaniambia tu sijari nitazima Niangalie Oria kwi muthenyo gapia Oiara tae Aito itora geiria Anano njisigo Uria gotora yuraga Kore iria theinie Kondo mae maingi Nyumwe tore thio nyumu Oria kwi muthenyo gapia Oiara tae Aito itora geiria Anano njisigo Uria gotora yuraga Kore iria theinie
Kondo mae mainge ire nyumwe turi odio nyumu. Na waona sana Rex Munga Joy wa Murugi. Sasa mama uko aje Joy wa Murugi? Deribisho ande ya Deno Kamasi. Karaoke gethaka Nicholas wa Mere. Sevas Mike. Ucio ni undu makiti andu ando to aroma. Mwana wa university ni tani boy. Ucio ni undu makiti andu ando to aroma. Mwana wa kembure njia twakawa. Big Josh. Ucio ni undu makiti andu ando to aroma. Mwana wa university ni tani boy. Ucio ni undu makiti andu ando to aroma. Ile tu amuranga ndera muona inora. Tazima ataza na wewe. Taza. Uria kwe muthenya wake. Uyara atai. Aito tora ngeiria kana no tisiu. Ule watora yuraga kureiria thainie. Roma mainge ire nyumwe tore ode nyumu. Jano kaweza kuona sana. Niko rata. Mimi Joy no hapo hiyo. Nitazimwa. Kwanza. Oria ne kuinge biende ide no ri. Arona gotire atare na dena. Oria ne kuinge biende ide no ri. Arona gotire atare na dena. Enge bi Nairobi niende ide ko. Akora ko dena waketia mwaki. Enge bi gecagi niende ide ko. Akora ko dena waketia mwaki. Enge bi roji niende ide ko. Akora ko dena waketia mwaki. Enge bi mozare niende ide ko. Akora ko zibazi aketia mwaki. Charrete muai. Está con guitarra bueno. Waste de aquí. Shot. Está como hay que Kuruga umakore. Rohan ka computer. Usho. Ndanirio nekefiga awero. Ngirite neke rangi keu ya mao. Ona itamoka guete ngimuria. Mucoka kuigwa ni muka wakiarie. Aigetwo ni cuga mami muka wakiarie. Dangoni visa rimwe na kiarie. Kimekica tukwekoria kweli ni kiarie. Na nie na mang'ore ngoiga ii ni kiarie. O ti kiarie. Estaba microa. Yanduaritagia kanduthi ya kuiyo. Kumumunyo matumutwe na ngingo. Gikonithicania kete takiarie. Genjia rugari mwiri igicuka. Aigetwo ni cuga mami muka wakiarie. Yangonithisa rimwe na kiarie. Kimekica tukwekoria kweli ni kiarie. Na nie na mang'ore ngoiga ii ni kiarie. O ti kiarie kio ni kiarie. No ti kiarie. Unaona hii? Unaona hii? Aria hau ini. Ini. Ai mundu awetire kari mundu umwe kari keri u. Nini? Tana igite. Ni. Tawezi
Siriero. Nda era kiarie. Atuwezi siriero. Kione kiega na murebi. Wa home wa maigi. Yo home wa maigi. Ana nda weziria nyingi. Eni, sasa. Ni mimi na wewe. Sauti hapa. Ine waketera anjoke nego nyoni harigo. Konu ngambere asiange okenya na ya madara. Okendona na manyira tariko bere tare bebe. Otiriondo nengo diera ninge diende mwetokeli. Nakorwo nindoi nego ngonga tueka uhingai wako andeithia diende mwetokeli. Kwa mere tie memory card. Ay, zizirika. Peja inoka, ya inoka. Ewa numire mono ukaniuza kendo nyenda. Okiuga maisha-inĩ maku gũtirĩ andũ njokagĩra, ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njokagĩra, gũtirĩ ũndũ nĩ waganirwo ningĩ niĩ nĩ mwĩtũkĩri. Nakorwo nĩ ndoĩ nĩguo mũgatuĩka mũhingai wakwa ndeithia niĩ nĩ mwĩtũkĩri. Andeithia. Ndiga baraka iga korea dena kuma tondo twenda nĩirĩ Kenya na tũtiganĩrwo Kenya ningĩ gũkũ ndiroraya atĩ ngũndũ njarie gĩthũngũ ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ ngoro ndĩndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũhingai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri. Kiongera na kuona sana Tulani Kesh na kuona sana, Karo Nyamuna kuona sana, Jano Kamasi na kuona tena sana, Chakima, Lucy Shea, Milka. Orongo mole kuingo kore keme ingore. Hinga kuona pokinyete kahinga wiganeire. Utigete konge kuinge onge kare kiarogento. Ona roma mwendo wako ande akiona muthenya umwe. Kuma na karo ndoi. Ego mugatueka uhingai wako andeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri. Nakuona sana Ibra, nakuona sana Rame Kijoki, sikiza gitaa wewe Nijoi nikiamiro inuka Eni, pena yago Kagoke nyua kegi Wikirira gakabangi kanini ũguo harĩa kegi-inĩ maka ithuĩ twĩgangare nĩũndũ wa mbaiba mũndũ wakĩigua nĩokirie Ngai ĩno nĩ gũthima maũndũ magĩpatalo Vaina Welfa Rais Charles Maji na kuona sana Yali Magodra na kuona sana Sikiza gitaa Haidagi kwa maodo mwanga nyuma Gai Sophie wa GNF Collection Mwana wa Roiro Urendi wa Android Mumagari atene wanjo igere Nenda igire ona niyo mwendo nyumagare Tondo na niende mundu Ndiodite muno Android Ndakinyete achibo namba 10 Tona muiretu waroge Nitaikiu kwa Nokorigo tukwabanĩrĩria atia nakĩre maromene kĩgariũre thikĩrĩria imũigwe yothurani andũ aitũ na ngĩmenya njĩtagwo mingi ona ngĩgeria
Ngeria kibaranja nikugeria kubomotha. Leo ni kubaya, leo ni kubaya. Maitu witu andu aitu ni angeithirie na ngeithia Ugikuyu. Akenyoria mundu uyu kume na maya ni magambo. Amomenya mundu uyu gatatiaga mundu uyu ndabe. Niego usiona kiroko na terapene. Galia. Tuwagira na ibaja andu aitu. Twakorira hau ni handu nyamu. Twakorira thigari ici cia alkoblo. Sigejetia maratathi mamwe. Keja mundu ni uranuka kwa kunyua jamrati no gatukana kile na mongari. Azoko zikati bakira iku. Iko guoi. Ona handu ha gutiri gutinda uthie na uko guthiaga wi muriu. Keja soko gwakue. Uthio ambe okomete tutigo kunyita. Ugoka muthenya uyu. Naguo ndagekire. Eno thira mucie nogete muno hiyoete muno ndi muriu muno gokia muno. Gokia muno. Ena guthira murako pio muno. Ethanyira kamangoya. No hakwari kaburako ine he karima koroko kaigara mbira gategetwo ni mbia. Kayo kau gatiare na tissue ngemungira. Kanungo. Nanugira ndaigwa kamuruke keho. Kamuruke kario. Niuga kakwano ka soti. Ndakuthira murako pio ndaigwa murako muruke wa soti. Zima hiyo microphone. Zima. Inakamangoya. Nige kugera nuka soti. Ene thitima. Inakamangoya remwe. Inakamangoya ege. Enda horire. Kuingira naguo. Aigeria naguo. Ndakaingira ngithie bari mutondia mukorire. Inakamangoya. Muthenya omwe ni uriuka. Odweri ogwo kodwera. We muriu ogwo we muriu. We muhotu ogwo we muhotu. Onyotete ogwo we munyotu. Auketie. Eure ndamuri nyaka magwe niki kiugira nyuka soti. Aje hiya utia gukutie kirugira nyuka soti. Ndaiguire kendo kira gitondoru. Kigwa tori ucio kai na. Gai. Jojoka. Ena muingene andu aria matahuthagira bangi. Oi nayo ndemegucie na no nguthie gukoma. Oi nayo ndemegucie na no nguthie gukoma. Apinyo kamionera view sasa. Ogwa. Akoraku. Kwari muthenya juma ndeciririe ndeboikie mutware gwitu gicagi ngamuonanie na ciari mutware gwitu gicagi ngamuonanie na ciari ayokode habaka mtware naguo muthenya kiumia ina njoci ni akinyire aigage kwenda ruracio kana kuwe mwana aigage kwenda ruracio kana kuwe mwana asini modo very bright aya ageria muno na kio noguo ngona wira shamara Facebook kutigere yuwa irumika prop arumi vote nae ndio morara wewe ina muigene toiretu tutahuthagira pitu ndui na kondika na no nguthie gukoma na dora muraja dia dime tutige kudugacokera ndugacokera gutaimarenge tiga gutaimarenge ta Christian waku athie kumianga gweta ina muigere atumia
mama aki ni nyaga ni oda ubutiria Ndia muinge ne DJ matahuthagira ticio Chachuka oka DJ wa andu makwene ona ndakugweta at least ona yo gwetage wahe okanya ro akagweta thina muinge ne DJ matahuthagira ticio oke manugira manugaga utigae nani achana na mimi wewe kihira rikara karwimbo endete Muchambua kama karanga mama muchambua kama karanga mama muchambua kama karanga mama yo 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 muchambue kama karanga mama Chambua kama karanga muchambue kama karanga mama Chambua kama karanga muchambue kama karanga mama Chambua kama karanga Halili na Vilemonio walifanya mapenzi yao kweli yakandumu. Siku moja Halili alikuwa ametembea safari akakuta Vilemonio alikuwa ameniamilia ilikuwa ni sikukuu na alikuwa anakanda sabasi. Hakuwa majiandaa kabisa hakuwa hata mpaka na chupi. Alikuwa amekaa tu hivyo. Alimwangalia na ndio alikuwa na kioo akamchambua kama karanga mama. Kama karanga Muchambua kama karanga mama. Chambua kama karanga Baba na mama naeleza ukweli kabisa. Muchambue kama karanga mama. Chambua kama karanga Muchambue kama karanga mama. Chambua kama karanga Muchambue kama karanga mama. Chambua kama karanga Ukitaka mapenzi yako kweli ya ndumu, ukiwa na Vilemonio wako ukiwa nyumbani, make sure kila mtu unamuchambua kama karanga mama. Chambua kama karanga Umuchambue kama karanga mama. Chambua kama karanga Ushio Dotoraina no nyebo ikora ate riko muno tugethie uratuma kwaja numio Facebook riu ena kundu andu maragucio na guku kiria asa ndirathire igara kiaguoni haka bokarerwa atiriri ugucio kiria tiga tukuinera kauga kugucia mpigia hiyo ya kugucio kiria Waiting up to control Head on fire Back at you Fire burning Some hoping I'm praying for things will get better But master now Put it again, Celeste Rewind and come back again, selector. Rewind and come back again, selector. Boom! Tande! kuire Tande sana! Yeah! Waiting up to control When on fire Back at you Fire burning Some hoping I'm praying for things will get better And rest and all He gonna get better So much worry Since at that time I
getting nearer. And His Majesty is getting nearer. We be every day. Things are go crucial now. Down in the Babylon, yeah. Things are go crucial now. But I'm a doggy. Okay, to crucial, yeah. Down in the Babylon, yeah. I'm go crucial now. But I'm a doggy. Crucial. Crucial. Kerua is so stupid. My Kerua is so stupid. My Kerua is so stupid. Very. My mother is so stupid. Hey, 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 hey. Hey, hey. Hey, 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 hey. Chrome. Hey, hey. One leg, one leg, one leg, one leg, one leg, one leg, one leg. Angukana, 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 angukana. The crime that tried to charge a man for is not possible. I am not guilty. The crime that tried to charge a man for is not possible. I am not guilty. I've been following on the foreigner's footsteps. I've been following on the foreigner's footsteps. Foreigners like Honorable Martin Luther King. Foreigners like Honorable Malcolm X. Just sit and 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 just sit. Hey, hey, hey. Hey, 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 Joey. Hey, hey, hey. The studio here, kid. Hey, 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 hey. Sit. Hey, hey, hey. Fanya niwe jasiri kwa maneno yodiki nani fanya niwe jasiri yani porudisha nikirukaruka oza nina siri nayo Yesu fanya niwe jasiri kwa maneno yondeke lani fanya niwe jasiri yani borodisha nikirukaruka Hosanna amen. Kufande neva makanga leo ni kifo cha mende. Sema yaya. Kufande neva makama leo ni kifo cha mende. Nayo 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 Roa. nayo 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 Roa. Sema yaya. Kufa dereva makanga leo ni kifo cha mende. Sema yaya. Kufa dereva makanga leo ni kifo cha mende. Nayo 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 Yeah. nayo nayo
nayo Pandas. nayo nayo Family. nayo nayo ukane anogire Ukane anoga. sema ya kufa dereva makanga leo ni kifo cha mende Luka ina. sema ya kufa dereva makanga leo ni kifo cha mende nayo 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 ukane anywa karoko Luka. nayo ukane anywa karoko nayo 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 sema ya kufa dereva makanga sema utikadagaria muno kufa dereva makanga yo ni kifa nayo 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 mapakale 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 roa. mapakale Mapakale. mapakale Mapakale. mapakale Mapakale. mapakale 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 nayo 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 abeto ine patoraigua no Okay. atinda ora ndia gwetetwo kana inyuo gwetetwo thii muikare thi mburi ndia gwetetwo si andu ine patoraigua we turaigua we Turada icio. kihura ugano Ate asa turada turaigua we icio atuski. Haya. Vai corroangi vamos Joana. Joana. Kukana ovadu. Eta vai corroa. matukoine mothe mamuoyo wakwa marĩ angũtũra thĩ Ragetua. matukoine mothe mamuoyo wakwa marĩ angũtũra thĩ ũwega no tuginie nĩndĩcionara tumanĩte kũrĩ we ũwega no tuginie nĩndĩcionara tumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we ũrĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we ũrĩ hitho Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho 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 yakwa Jesu niwe hitho Jesu niwe hitho yakwa Jesu niwe hitho yakwa Hey! Endelea magario maingi hatheho na mitangiko endelea magario maingi hagoko theho na mitangiko ndirigitanagia hariwe baba tondu ningwihoke ndirigitanagia hariwe baba tondu ningwihoke uheaga indo cia mbara ciumanite na hitho uheaga indo cia mbara na ciumanite na hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we ũrĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we ũrĩ hitho Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho Twaonoka rĩu. Sha. Sha.
on you, girl. My LS is follow. But I never way down on your line. My boo bedroom still is fine. Sit down, treat me like a puppet on your string. I'm a to do my thing. Without your talk away, as if you think I'm dumb. I'm not there when you're gonna come. So I don't wanna wait for your love. I don't wanna wait for your love. I don't wanna wait for your love. 'Cause I'm amazing and I'm still ready in vain. It's been years since I've been looking at your door. And I still get knocked some more. I'm looking now. Ooh, girl, teasing what you do. I wanna do now. Well, I get knocked some more. Yes, see, and like my day, the purpose with the love. But your love is my relief. Teasing my eyes, babe. Teasing my eyes, babe. My love betting for my turn. So I don't wanna wait in bed for your family, no one son. I don't wanna wait in bed for your love. I don't for your love. I don't wanna wait Dr. Getao na kuona sana. Mashira Spotless Mheshimiwa City wa Kanyenyaine na kuona sana. Rosie Suzy under 14. Paul Gas na kuona sana. Lima Godernang na kuona sana. Twende. Mweteo wa mwere no ato. Mweteo wa mwere no ato. Tondo mwisho waguo no teri teri. Tondo mwisho waguo no teri teri. Onongeria masa Dove notario. Tondo mwisho waguo Dove notari. no mweo wa Yesu. Dewa gutura Omuoyo wa Yesu Dewa gutura Amina. Nashoka maina ni aje Agnes Mundike Quinta Goge Jona Jenga. Reta kwa DJ Mo Angel. Mande komaroiga Atemere ito. Mande komaroiga Atemere ito. Akahinda kanini mono. Akahinda kanini mono. Onongenge basa Children of ono moiretu. Children of Omuoyo wa Yesu Dewa gutura. Omuoyo wa Yesu Dewa gutura. Amina. Boni Tessa na kuona sana. Kevona kuona sana. Baba Wiz na kuona sana. Zako Mansa Stylist Sanken. Scorpio. Aitari hado ndirageithio gutikuiro no. Mike Rower. Nigore hado ndiraigua ndirageithio. Mike Rower.
Riu ena muthuri tagwo Mainai. Ekwenjirite ndakinya guku ndimugeithie. Mugeithie. Maina ekuria guo kundu gwetagwo Githii. Githii nikuo turathii muthenya wa rucio twina John Njagi. Okay. Andu hetagwo El Paraiso. Okay. Onye ndio nayo ungihirwo kunyihia meciri. Rio kunyihanyihia mihang'ori ya biari. Onayo twika uka kuinira koguo ina andu mena mashabiki maingi muno. Kwira handu hetagwo El Paraiso koguo gwetagwo Githii. Githii town na ugikigia na kahanya ukena kimwana giki no kiega no gigutirithio kuru in case ungikorwo rigi ta tukoithania Githii mugiuka no tukene muno agiko tire rucio rathi naku rucio ndi gukuwira ugakorwo guku ndi kina mojaka twirwo nake Jimmy Komo ne ageithania ti mukomu Jimmy Komo ti mukomu Riverside ro muthe witu ni aitwire muoyo ni angirathikiriria no we ni arathikiriria automatically muthe witu ni agigire kehurukage kumuri arumbuka mwendete muno gukumwinira ho akiri hau ari ni aragithikiriria mwathani Ngai ningenaga muno icurania we uria utari Wona njata mweri na indo ciothe yageire nyundu oti waku Ngoro yakwa riu ni gukuinira nyundu oria ni munene Ngoro yakwa riu ni gukuinira nyundu oria we munene Tanuka mezi na kuona Francis Getai stylist na kuona sana. Mudoeta go stylist unasema salime Wanjiko sana. Kade mombi. Goge wange tu nevio. Baita moroma yon stop yon. Ukuri Yesuliria gasoka Anyinukie mushiwa iguru Gaturangu magiori twariake Nange nagio ni wendani wake Ngoro yakwa riu ni gukuinira Yundu uria ni munene Ngoro yakwa riu ni gukuinira Yundu uria we munene Nakuona sana Aizo wapi nakuona sana John Mwindo imuna wangu Durai Tanuka mezi nakuona sana Tuhonoke muno makiria Bonitiasa Mike 237 Salamika sana Netonoka tukinyo Ingindaliri kanangai baba Keo gyake kia magegania Yesu Kristo atia kuhonokia ithuothe tukagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa nĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene njoe kaũndũ ndeciria Kwini akina haha ri ekiurio muriria kiurio kidatinda ngiyuria ndimuriria ke amuria ukugeithia ukiuma tondu yaku ukuma we ukigeithia ukone we ndageithia mami ndageithia Mark George we ukigeithia nie girindire kazu kaije tukauga kaiga kenda twana twiri ndukagerie weri tigana nie uturagia ciuria ta icio akuru akinya wira tuigana turi ari twi twaku biu twaku twi twa muthuri ucio riu uri ari wako hakaniririo gioka guku ene oru mono na nikene thoni muno mundu mugima twaretwo karungu ve kanyumba kama otoni karungu kanyumba kama ndakwirire ukuhagiriria ngokia riu utangiamba were Yawe ona kwa ana no guikara geria
Gatondo na tora soka kerego tukeruithirie twakinya mucii kiraiga gitingihura na riri ria minyongoro ritoi andabu niki andabu ciao ni guikia nyama mihuko ni wega ikiria riboti ya kundora kana wone ngeguka nayo Tiro mudia ya ikinyanya na ndugu iri muhabuna ningere jahe netawa rusia ngoro na kari magataga na neitaga kemira na kana karoke rakerire maru twereirwo kasigana twereirwo ithagatũ ena ya mũgwanja ngĩinũka na gĩcekera ena ya kana na ngĩtiga kĩhũa igũrũ nĩ wega yuko na jekara huka na jehera here jekara huka na jehera here ikara huka aya ka jehera here jehera here jehera here nena mũgwanja nĩma na makĩro Matina makera na nyinya ndondo ikoimare niguo tuonage tukiohana chiniria inge tuonage tukiohana sabuta ni wega abatukira ri wone rimane matindaga makerera makioranagia nyina ndondo ikoimare niguo tuonage tukiohana chimbiria inge tuonage tukiohana sabuta ni wega niĩ ndaikara thĩ andũ a Facebook andũ a TikTok mũranjũria kĩ niĩ ndirĩ hau ndaikara thĩ igatake matuko maya Nepiriti na rumbaza Nandu mwere paito mainaga Atwiriti na rumbaza Iyo dona mati choche ile tuogu Abagira ariho So ile tutoma tukoma Oti ukoma kwa nyina Kierere kia ono irabuine Atwiriti na rumbaza Aduria matukoma Oti ore vingirake Vingira ono kwa maraya Atwiriti na rumbaza Shuthe ni aroigire miaka 10 ne kugea ihu irondo wangu ekoya rucini yatwiriti na rumbaza naisi mondo iria twe nacio imondo iria twe nacio riri otire ngekwambira iti ethiaga kwa baiti ne kagambia omode ndaiga reke tumano korwa we vitore ke tumano ore tairio ne ongere une taidie indare amore anore une idiru ondo eringi
ni rwanyarere mundu eringie ni rwanyarere Sami. Kwerutoka njokio kuo Uerithagia tagĩtongana na tharo Eagworo itekinie wa nyakiumba Njĩragwo ndagũire na ngoi Njĩragwo ndagũire na ngoi Mũrata witũ reke rĩu ũkwe Kĩrĩa ũraheaga nyendageria Nongo kwera renge dia kweoka Uwana Jundasi wakunanĩire Jesu Kĩmwendia thendi 30 Kĩmwendia thendi 30 Pepe mayaya Harusi yetu na hekafa Imevunjika ya kwa maruguge Ore na turungi bila sukari Ozangana ozetioro Naende ndaingera niye maikorwa Mwanjerire ngoka manyuma Mwanjerire ngoka niye maikorwa Ngathenjerwo kiura kia jamba Dakika mbili. Kanonga nywa thubu wa kembu Ndenjero narua niye maikorwa Ndingeterage athikia ruze wanjigwa njitite Njira wega kĩrĩa ũkwenda ũkĩra ũndore manyira Njira wega kĩrĩa ũkwenda ũkĩra ũndore manyira Dakika mbili za mwisho. Mũhiki Nyakairũ nĩaraitire mwana araiga ndarĩ nyondo cia kuongo Korwo ararĩ mũge mũhiki Nyakairũ angĩamũheire mwĩtha ng'ombe Kĩrimo nĩ kĩũru kĩrwota mairigũ kĩgĩraga ithanwa na banga Kĩrwahaica mũtĩ gĩkahaica mũtĩ na iratũ Kĩrwahaica rũa gĩkahaica mũ Kĩrwahaica rũa gĩkahaica rũa na thutha Kĩrwahaica njoĩ gĩkahaica njoĩ na kara One, two, One, two, three, kamata. Onage tunguania nakĩo ndũrũme ndeirwo gĩthita Ona wega njeke cokeania nako gatũrũme kendeirwo gathita Tũtũrũme twendeirwo tũthita Njaruo ciendeirwo iti Baruya ciendeirwo magũrũ Ikamba rĩendeirwo mũrĩo Gĩkũyũ kĩendeirwo Tukate sasa. Tiendeirwo mbeca Gĩkũyũ. Nĩkĩwe. Ona we matuine we Ngai mwathani Ngai ni maũndũ wangeria motore. Ngai agĩteithia mũno Kamera yaku nĩ ĩno. Ngai ateithie mwene gũkũ Yathigina muno kĩgweta ciugo itangĩgwetwo mocarĩ itingĩgwetwo rũnjini itingĩgwetwo gwake mũciĩ itingĩgwetwo gũkũ na irio ciugo cio nĩ ndagweta na mami nĩ athikĩrĩirie mwene gũkũ aige tu biũ rũa ndakũhe ciringi 100 nĩ ũndũ wa ũguo weka onokorwo tondũ no ũgathiĩ kũhĩa Konaga nĩ ũkahĩa Kani kigeto ndagĩcindĩtwo nĩ njambi ndĩiti Kĩkwaya kũngĩ ngahĩa Geithia andũ erĩ haha tatũ kamera-inĩ ti watu nĩ ũkahĩa syphilis nĩ ndamũgeithia inyuothe mũthikĩrĩirie na inyuĩ mũnyendete na inyuĩ mwendete nyĩmbo ciakwa na inyuĩ mwendete ciana ciakwa na inyuĩ mwendete athikĩrĩria aya na arĩa DJ na arĩa mwendete nyĩmbo ici tũina ihuana tarĩ cia kĩrĩa cia marakara ĩni ndamũgeithia na arĩa mũkuhĩrĩirie meno ya gĩthii twĩkuo rũciũ handũ hetagwo El Paraiso twĩna John Njagi hĩndĩ tugaka gakorwo gũkũ DJ Mark George akorwo gũkũ akĩrĩkia gũkũ nĩguo agathiĩ kũria mũka akuĩte kĩ atĩrĩrĩ tũgakorwo nao nacio maima hawa mbere tugakorwo nao nacio mekũdansaga tũgakorwo nao
no inyuĩ mwagĩkorwo mũrĩ o gũkũ Yes. ikarai o gũkũ na mũkuĩre o gũkũ Ngai amũteithie Atiriri unange nĩ ndirekeria muno magicho jitani nĩ kũmũicĩra good luck mũkuĩre o gũkũ mũtigahũre maraya nyona maranga gũkora gũkũ arate DJ ũcio ningĩ nĩ akorirwo rĩngĩ akĩhũra kĩrĩa gũkũ wĩtagwo atĩ wenda gũkorete rĩrĩa wanjua njoyi ndekũmenya ũkĩanjũria nĩkĩ ndekaga kuo ndĩkĩkaga kuo baithe ndanyuaga kegi mani madekulu kai wĩ gũkũ aiba gũkũ thiĩ rũnjini ĩgũkora tani tuinuke magicho tubitarikirie tabari na mundu witu magicho au ndũgĩcokere ũguo ndaiga nĩgakorwo El Paraiso rũciũ na ndĩna rwĩmbo rwerũ rwĩmbo rũu rwerũ nĩngakĩmwĩra next week ndahota gũgoka next week no ngakorwo ndĩ gũkũ ugoka ginya guku ringi Friday ugocoka twendithate tu guku mukuru muno muthuri mukuru muno guku Kara wa Bũi akũgeithia muno mena kana gake getagwo Liam nake wacira tatizo nake nĩ mukenu muno na mũndũ wĩtagwo Kara wa Mathuru arĩ mwena wa Mũici na mũndũ wĩtagwo Peter Gacao nake nĩ akena muno yes rĩu rĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inoro TV na Inoro FM tũgacemania rũciũ mathaa maku ma thaa 4 cia rũcinĩ tuna Njuguna wa Irimũ taperere ya Mwigariko live. Na kwa muthenya wa Sunday, hali kama kawaida Club Kaosh Kasarani, ibada kama kawaida kutoka saa 1 mpaka asubuhi. Mimi jitago DJ Mark George Msapri. Nani mwingine wewe? Aya. Thank you muno makiria mwiroreri wa Inoro TV na wewe gututhikagiriria gwaku mucii ni twakena muno makiria muthenya wa umuthi tumana timu itu njega muno makiria mwena wa kamera tumana mundu witagwo Jornat kana Gikonyore na Brayo kama kawaida mwena wa kundu gwitwa sound